Mũthaka twakĩrĩkia gũcemania hamwe nawe mwĩroreri wakwa, tũgĩkiugaga Ngai angĩenda tũgagĩkorwo tũgĩcemania hwaĩ-inĩ ũngĩ, na nĩ akĩenda na nĩkĩo twĩ haha twĩ nawe gũcemania no kĩama nĩ kĩrathimo, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya na tũgakĩmwĩra atwarane hamwe na ithuĩ ithaa rĩmwe rĩega, nĩ tondũ tũcemanagia thinacara tũgatwarana nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tabarĩra ya Hũmũka na gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria, na ngakũririkania mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV na nĩ ndakũnyita ũgeni officially ũgĩtĩkĩre gũgĩkorwo ũgĩtwarana hamwe na niĩ tũthome tũhĩge mũno makĩria. Nĩ ũrakĩmenya tabarĩra ya Hũmũka tũkĩaragĩrĩria maũndũ ma biacara, maũndũ ma mbeca na maũndũ ma economy na maũndũ mangĩ maingĩ. Haha nĩ harĩa ngwĩraga ũikare thĩ, ũtige mĩhang'o mĩingĩ, wĩtunge hau gĩtĩ-inĩ gĩaku, woe ibuku, notebook kana harĩa wandĩkaga maũndũ ma bata, na nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ wathoma, na to gũthoma na kwandĩka, nĩ nginya ũrutithie maũndũ marĩa ũgũgĩkorwo ũkĩmenya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ kuma twĩrĩgane ũgĩkoretwo wĩ mwega, na nĩgetha ũkĩrorera ndĩrenda ũhe smile, ndikwenda wĩikare hau ũrakarĩte kana wĩnyitĩte rũthĩa ĩ kana wĩna stress nyingĩ, aca. Haha nĩ harĩa ngwĩraga ũriganĩrwo nĩ macio mangĩ mothe, ũthikĩrĩrie na mũgeni wakwa, nĩ tondũ ndakwĩrire ya mũndũ ũmwe ũthiĩ ĩgĩthiagĩrwo gũtuka, koguo ndingĩtĩkĩra gũgĩũka haha ndĩ woika, na nĩgetha tũke ona niĩ thome na menye, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkũria bũrũri witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngakũririkania no ũgĩkorwo ũgĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe mwena wa Facebook, wandĩka Kameme TV Kenya nĩ ũgũtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe, YouTube nĩ Kameme TV, na no ũikie link harĩ arata, andũ anyu arĩa mũrutithanagia nao wĩra, nĩgetha onao magĩkorwo makĩamũkĩra tabarĩra. Ngwĩraga no ũkorwo wĩ jamu-inĩ, no ũcererwo gũkinya mũciĩ, thitima nĩ ciũraga, no nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere na tabarĩra, rũga kuona nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩamũkĩra tabarĩra ĩ yothe. Na nyingĩ no ũtwamũkĩre mĩena ĩrĩa ĩngĩ yothe ya social media kana nenda cia ũkinyanĩria, wandĩka Kameme TV Kenya. Ona yakwa yothe nĩ mĩhingũku, andĩka Wangarĩ wa Njenga na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria na nĩ ngũmenya woni waku. Ona nyingĩ hena namba ya WhatsApp na ĩ gĩcicio-inĩ kĩu gĩa TV yaku, na wagĩkorwo ũgĩtũikĩria ndũmĩrĩri nĩ tũkuona na maũndũ magĩkorwo makĩagĩrĩra. Mbere ndaya tũtanamba gũgĩkorwo tũgĩkaribisha mũgeni witũ, nĩ he maũndũ merĩ matatũ marĩa ngwenda tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria, marĩa ngũgĩkĩte ũthuthuria, na nĩgetha mũgĩkorwo mũkĩmenya ona ndereti ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũringana na mũgeni ũrĩa tũgũgĩkorwo nake etagwo John Maina, na nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Young Line Clearing and Forwarding. Nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte Maina wa Young Line mũno makĩria, nĩwe mũgeni witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na akĩrĩ studio. Koguo tũtambĩte kũmwĩta, ta reke tũmenye industry ĩno ya clearing and forwarding ĩkĩhana atĩa. Thutha wakwa hakĩrĩ na gĩcicio gĩkĩ, na nĩkĩo ngwenda tũgĩkorwo tũkĩrora na njĩra nguhĩ maũndũ marĩa hihi maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa industry ĩno, na ũgagĩkorwo ũkĩmenya tũgũgĩkorwo tũkĩrora na mwaka mũhĩtũku wa 2025, nĩguo wa 2025, na ũgagĩkorwo ũkĩona mĩrigo yothe nĩ gĩcunjĩ kĩa 45.6 mirioni, na ũgagĩkorwo ũkĩona nĩ kuongerereka kũringithanio na ihinda rĩa hau gabere, na ũgakĩona nĩ percentage ya 11.2. Na tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkona nĩ hakoragwo na imports, ici nĩ mĩrigo ĩrĩa ĩragĩkinya bũrũri-inĩ, export nĩ mĩrigo ĩrĩa ĩrathiĩ na nja, na nyingĩ transit cargo nĩ mĩrigo ĩrĩa ĩragera bũrũri-inĩ witũ ĩgĩthiaga kana ĩgĩgĩũkaga. Na nyingĩ ũgagĩkorwo ũkĩona gĩcunjĩ kĩa iria mĩrigo ĩrĩa ĩragĩũka, nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩona nĩ gĩcunjĩ kĩa 36.0 na nĩ mirioni, na ũgagĩkorwo ũkĩona nĩ kwambatĩra ũkĩringithania na hau gabere gĩcunjĩ gĩa 20.1 percentage. Ningĩ tũgakĩona mĩrigo ĩrĩa ĩragĩthiĩ na nja, naho tũgakĩona nĩ gĩcunjĩ kĩa 5.03 mirioni, na tũgakĩona naho hakĩongererekete na 1.3, na ĩyo nĩ percentage wise. Na nyingĩ tũgagĩkĩona mĩrigo ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩkĩhĩtũkĩra bũrũri-inĩ witũ nĩ mirioni 15.9, na tũgagĩkĩona nĩ kuongerereka na 19.5 harĩ igana. Ningĩ tũgagĩkorwo tũkĩmenya bũrũri wa Uganda, ũyũ nĩ bũrũri ũrĩa hihi ũgĩkoretwo wĩ harĩa igũrũ harĩ industry ĩno, tũgakĩona gĩcunjĩ kĩa 68.7 arĩo percentage ya bũrũri ũyũ, tũkĩringithania na mabũrũri mangĩ ta DR Congo na mabũrũri mangĩ maingĩ. Reke tũgĩkorwo tũkĩrora ũhoro wa clearing statistics, na tũgagĩkorwo tũkĩmenya ũhoro wa reri na njĩra ya reri, na tũgagĩkorwo tũkĩmenya hihi hena ũhoro wa SGR. SGR nĩ tũragĩkorwo tũkĩmenya ũhoro wayo, nĩ mũgithi ũrĩa wa SGR, tũgagĩkorwo tũkĩona wega nĩ gĩcunjĩ kĩa 7.3 million, gũkiuga 7.3 mirioni, na tũgakĩona yongererekete kũringithanio na hau gabere, tũgakĩona nĩ gĩcunjĩ harĩ igana kĩa 12.3. Ningĩ hakĩrĩ na SGR revenues ĩrĩa tũrakĩona nĩ birioni 16.6, na ningĩ tũgagĩkĩona harĩ gĩcunjĩ kĩa mbeca nĩ birioni, ti mirioni, birioni 21.4, na ningĩ tũgagĩkorwo tũkĩona haha nĩ hatarĩtwo nginya andũ arĩa hihi maragĩkorwo nĩ magĩtwo passengers. Na ningĩ tũgagĩkorwo tũkĩona hena mita nĩyo ĩtagwo meter gauge railway, MGR, nayo tũgagĩkĩona nĩ gĩcunjĩ kĩa mirioni 1.1, na tũgagĩkĩona nĩ kuongerereka yongererekete na gĩcunjĩ kĩnene mũno makĩria. Ningĩ nĩ tũgĩthiĩ haha rĩera-inĩ, mĩrigo ya rĩera-inĩ, nĩ tũrakĩmenya JKIA nĩ Jomo Kenyatta International Airport, harĩa tũrakĩona nĩ hakĩkĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa igana nĩ 97.3, ũgakĩona hau nĩ hathiĩte igũrũ biũ harĩ mwaka ũyũ wa 2025, nĩ gũkiuga 2025. Na ningĩ tũgagĩkĩona harĩ ciagĩkorwo mĩrigo yothe yakĩkorwo ĩgĩtukanio, tũgagĩkĩona nĩ gĩcunjĩ kĩa 419 gũthiĩ na igũrũ, na tũgagĩkĩona nĩ kuongerereka harĩ igana nĩ gĩcunjĩ kĩa 12.5. Ningĩ nĩ tũgĩkorwo tũkĩrora handũ hangĩ hena indo njũĩ nĩ mũkoragwo mũkĩmenya indo ici citiagĩrĩire gũgĩkorwo cigĩgĩikara mũno harĩ gũtwarwo kana gũka, indo ta mahũa na matunda, nĩ mũrakĩmenya nĩ indo perishable, koguo nĩ hendaga gũgĩkorwo hihi hakĩrĩ ona haraka industry ĩno ya gũgĩkorwo tũkĩ import kana export. Haya, reke tũgĩkorwo tũgĩthiĩ harĩ ũhoro wa industry opportunities, na haha nĩho tũgĩkorwo tũkĩona o ũrĩa ngũkiugĩte, hena ũhoro wa Uganda na mabũrũri mangĩ ta DR Congo, harĩa tũrakĩmenya mũno makĩria maya nĩ mabũrũri marĩa makĩrĩ na ũhoro wa biacara ĩno mũno makĩria, na nĩ ngiugire Uganda nĩyo ĩgĩtongoretie yakĩringithanio na mabũrũri mangĩ. Nĩ tũkĩonete ũhoro wa digital na ũhoro wa ona technology ĩrĩa ĩgĩũkĩte gũgĩkorwo ĩkĩrora maũndũ, no ningĩ nĩ tũrakĩmenya ona kwĩna maũndũ ma KRA, na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩarangia na wandandũku maũndũ maya twĩna mũgeni witũ ũrĩa akĩrĩ studio, na nĩgetha agĩkorwo hihi agĩtwandandũra meciria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũrakĩmenya rĩrĩa twakĩreheirwo SGR na rĩngĩ MGR, nĩ cakorirwo hakĩhũtha harĩ ũhoro wa kũrehe indo na gũtwara mabũrũri ma nja. O kũrĩ na mawega, nĩ tũkĩonaga hihi kwĩna challenges hapa kule, na nĩkĩo ũgĩkoragwo ũkĩona rĩngĩ gũkĩrĩ na port congestion, nĩ gũkiuga hihi nĩ ũndũ wa biacara ĩno gũgĩkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ, no nginya nyingĩ gũgĩkorwo hihi kũihũrĩrĩire nĩ ũndũ wa growth ĩrĩa ĩkĩrĩ ho. Nyingĩ competition ĩgagĩkorwo ĩgĩthiĩ na igũrũ, na hau hagagĩkorwo hihi hakĩrehe ũhoro wa bei gũgĩkorwo ona hakĩrĩ na pressure nyingĩ mũno makĩria. Ningĩ nĩ tũrakĩmenya ũhoro wa taxes na ũhoro ũngĩgĩkorwo ũkĩ affect maũndũ maya na njĩra ya mwanya, na ningĩ tũgagĩkorwo tũkĩmenya hakĩrĩ na challenges ingĩ nyingĩ iria tũgũgĩkorwo tũkĩhutia o hamwe na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo tũgĩthiĩ na mbere, ngwĩciria rĩu nĩ gũgĩkorwo ngĩkinya hau, na nĩgetha tũgĩkorwo hihi tũkĩarangia na mũgeni witũ atwandandũre meciria, na nĩ egũgĩkorwo agĩtũthereria ũthuthuria ũcio na njĩra ya mwanya. Ũhoro waku, ũhoro waku? Kwega mũno. Karibu sana gũkũ gwitũ. Asante. Wĩtwĩre wĩtagwo atĩa, ũrarutĩra kũ, na nyingĩ maũndũ marĩa tũharĩrĩirie. Nĩ wega nĩ kũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kwa Kameme TV. Njĩtagwo Maina wa Young Line, andũ manjũĩ ũguo, na ndutaga wĩra wa clearing and forwarding. Clearing nĩ kuga mĩrigo yauma rũraya, wĩra wakwa nĩ gũthondeka maratathi mothe. Kũrĩha ngorwo nĩ taxes, ngahakikisha atĩ mũne kũrehe mĩrigo nĩ yakĩrĩha taxes. Tondũ ngorwo na system ya KRA, ngahakikisha atĩ ũhoro ũcio taxes nĩ ciarĩhwo ciothe. Na ũhoro wa ona ũhoro wa export, kũ forward nĩ gũtũma indo kuma gũkũ gũthiĩ rũraya. Ũcio nĩguo wĩra wakwa. Ĩĩ, na ningĩ ũndũ ũngĩ ũtoĩ, ngoragwo ndĩ export consultant. Ũguo nĩ kuga mũndũ wothe ũratũma indo rũraya nĩ heagwo nĩ ndĩmũtaraga ũtaaramu ũcio wa gũtũma indo. Nĩ ndutĩte wĩra ũcio mĩaka 25 rĩu. Aya. Wow. Mĩaka 25. Mĩrongo Hau ĩrĩ ti na ĩtano. itherũ. Ĩĩ, ti mĩnini. Andũ amwe ta inyuĩ makĩrĩ o thukuru. No gũthoma twathomaga. No gũthoma mwathomaga. Nĩguo, Ithuĩ nĩguo. tũgĩkiuga nĩ kũingĩra wĩra-inĩ ũcio. Na nĩ wĩra tũkĩendete. Na nĩ tũteithĩtie andũ aingĩ Yes. handũ-inĩ ha wĩra ũyũ. Na rĩu nginya rĩu ũmũthĩ nĩ ndeithĩtie andũ ta 642 arĩa matoĩ gũtũma kĩndũ nĩ kĩĩ, na ngamateithĩrĩria. Na ngacoka ngateithĩrĩria kambuni nyingĩ mũno gũtũma indo rũraya. O mweri ndĩaga kambuni ta igana rĩa 80 arĩa mokaga kũrĩ niĩ, ngamatũmĩra indo na nja. Reke njuge wĩra wa clearing and forwarding nĩ wĩra ũtoĩkaine mũno. Na ĩmwe wa maũndũ marĩa makoragwo magĩtũhĩnga nĩ atĩ tũtikoragwo tũkĩmenyaga clearing nĩ kĩĩ. Noguo ndagĩtarĩria nĩ wĩra wa wĩ raithi, ti wĩra ũrĩ kĩhinga, na nĩ wĩra ũngĩteithĩrĩria mũkenya wa kawaida kwĩrũgamia. Nĩ twaria ũhoro wa export. Export nĩ gũtũma indo rũraya. Nĩ ũndũ rĩu tũrore ta bũrũri wa Kenya. Tũtũmaga indo nyingĩ mũno. Cai, macani, makadamia, avocado, marigũ, ngwacĩ, tũgatũma nyamũ, tũgatũma mahũa, na indo nyingĩ mũno itangĩgweta haha. Statistics ta icio wonania harĩa. Reke nguhe example kĩa bata wa exports kuma Kenya gũthiĩ rũraya. GDP ya Kenya rĩ nĩ 137.2 billion US dollars. Wambia tũthererie. GDP nĩ kĩ? GDP nĩ kuga atĩrĩrĩ, we wĩka rĩrĩ, mbeca iria wonaga o mweri rĩ, kuma January nginya December rĩ, ũngĩnyitanithia rĩ, icio ĩyo nĩyo GDP yaku. Kuma January nginya December rĩ, Kenya ĩkoragwo na bilioni US dollars, ti Kenya shillings. Oh, in US dollars. All right. 137.2 last year nĩguo ĩrarĩ. Ũguo nĩ kuga iria ciothe cinyitanithĩtio hamwe kuma January nginya December nĩ mbeca icio. Percentage ya 17% nĩyo export ĩteithĩtie kũiga kĩnandũ-inĩ kĩu. Rĩu 17% of ya kĩrĩa ya 137.2 ĩyo nĩyo export ĩteithĩtie gwĩkĩra hau. Koguo nĩ kĩndũ gĩteithĩtie mũno, na nĩ tuge nĩ tũkũrũke ũhoro wa kwa mũbano kĩndũ ta cai ũrĩa ũkĩũĩkaine kũrĩa gwitũ mũno. Mũno makĩria. Cai tũtũmaga kaingĩ ta Pakistan na Egypt. Pakistan rĩ, mwaka ũcio ũrathirire rĩ, tũratũmire tani 57.22 million tons. Atĩa atĩa? Icio nĩ mbeca njega. Tũratũmire Egypt 1K kita nĩ for about ti nyingĩ mũno, nĩ 40 something million tons. Icio ti nyingĩ. Na ũngĩrora cai contribution yayo GDP ya Kenya nĩ 1.70. Ũguo cai wĩ ika mbeca iria tuonete handũ-inĩ ha gwĩkĩra kĩnandũ gĩa Kenya nĩ 1.7 billion tũronire last year. Billion rĩ. Tũrauga atĩa? Tũrauga export nĩ ũndũ wa bata mũno gũkũria bũrũri, na nĩ ũndũ tũtoĩ, na nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũnyita na kũnyitĩrĩra wega nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũkũria economy ya Kenya. Import nayo rĩ, nĩ rĩrĩa warehe indo kuma rũraya. Wacirehe, wĩra witũ nĩ kuhakikisha atĩ maratathi mothe nĩ matuĩka compliant, na nĩgetha rũciũ ndũgatũngane na mũndũ wa KRA akũrie atĩ nĩ warĩhire tax nyamũ ĩno kana ndwarĩhĩire. Aingĩ nĩ marehaga ngari kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Japan. Yes. Na rĩngĩ ikauma Singapore kũrĩa twakĩrĩtwo nĩ tũragĩthiĩ. Wĩra ũcio nĩguo tũrutaga. Wĩra wa clearing and forwarding nĩ wĩra ũrĩkũ? Wĩra wa clearing and forwarding nĩ kuhakikisha nĩ ũkoragwo gatagatĩ ka mũtũmi na mwene kuona kũrĩa. Ta rĩu wĩra tuge mũbano Young Line ũrĩa twĩkaga. Youngline nĩ kambuni ĩteithagĩrĩria mũtũmi wa indo kuma harĩa indo irĩ nginya kũrĩa ũrĩa ũrathiĩ kuoya akoragwo. Nĩ tũkaga gwaku ũngorwo nĩ ũrenda gũtũma makondomia makondobia kwa mfano, kana tuge ũrenda gũtũma ona kĩndũ ta mĩcongo, tũkaga twagagũtara ũrĩa ũkũpaki indo icio. Oh, ĩ to kũikia. To gũikia harĩa. Na ningĩ ririkana nĩ twĩraga mũndũ okorwo nĩ indo cia gũkũra kĩmerera rĩ, nĩ tũkwĩra ũgwĩkĩra kĩ thĩiniĩ. Tondũ kũndũ ta European Union rĩ, nĩ maugaga atĩrĩrĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkũria mĩmera yaku na indo cihana ũna, ti bataraitha o ũguo. Ta rĩu nĩ ũkuona indo iria ũgũ spray nacio mĩmera ĩyo nĩ kĩna na kĩna na kĩna na kĩna. Maugĩte he chemical ingĩ, madawa mangĩ tũhũraga namo indo citũ irehagĩra andũ thĩna baadaye, thĩna ta cancer na maũndũ mangĩ moru. Koguo European Union maugire atĩrĩrĩ, ũgĩkũria mahũa maku, ũgĩkũria makandamia maku, ũgĩkũria matomoko maku, ũgakũria na njĩra ĩno, bataraitha ũgwĩkĩra ĩhana ũguo, ũgacoka ũndũ ũngĩ, indo ciaku iria ũkũhũra ndawa nacio nĩ ndawa ihana ũna na ũna na ũna na ũna. Na tũgacoka tũgathiĩ one step ahead ta twĩ consultant wa client, tukuga atĩrĩrĩ, indo icio rĩ, wagetha rĩ, ũgũciga atĩa? By the way. Nĩ ũgũciga handũ hena mbũca na tũtambi, tondũ nĩ ũkoragwo na waru rĩ, tuge kĩbibiri magetha waru rĩ, nĩ cigagwo ũguo, ũgakora tirutĩtwo kĩrĩa, tirutĩtwo tĩri, ũgakora nĩ cianjire kũira hau. O ũrĩa ciarutirwo mũgũnda. Ĩĩ, tene rĩ, ndaririkana rĩ, twĩ kũrĩa gwitũ na kũrĩa Rift Valley rĩ, mami atemaga rũthirũ, agekĩra waru hau, agacikunĩka. Waru icio igũtũma ciĩ njega na nĩ ũikara kahinda karaihu mũno. Nĩ tũraria ũhoro wa indo icio cirakũrio atĩa. Wa kerĩ, indo icio wacigetha rĩ, ũgũciga atĩa? Na ũgĩciga ũguo rĩ, packaging yacio nĩgetha ĩkorwo nĩ ĩretĩkana kũrĩa rũraya rĩ, ĩgũkorwo ĩkĩpakwo atĩa? Ũcio nĩguo he standard, he carton specific. Oh, yes. Carton hasa iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo indo cia kũigwo indo icio. Na Na nĩgetha ona mũgũri mwenyewe, mũgũri nĩ ekwenda kuona kĩndũ gĩtheru. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩreherwo kĩndũ kĩhana ũguo wĩ mũgũri supermarket. Nĩ ndũngĩthiĩ supermarket we mwenyewe ũkona kĩndũ kĩu rĩ, gĩtipakĩnjĩtwo wega, kĩu kĩhana ũguo na ũguo na ũguo. Nĩ kawaida ya maitho kuona kĩndũ kĩega. Na tigĩo tuga atĩrĩrĩ ta Youngline, packaging ya indo, ũrĩa kĩndũ kĩu gĩbacĩrĩirwo gĩkaigwo nĩ ũndũ wa bata mũno, tondũ to ũratũma makandamia, to ũratũma indo icio na kũu rũraya, andũ nĩ aingĩ mũno me biacara-inĩ. He indo ciumaga na rĩu ta cai rĩ, kwa mfano rĩ, cai kwĩ umaga na kũrĩa China, ũngĩ ũkauma South America, Brazil, na kahũa kaumaga Brazil na kũrĩa kũngĩ. Mathiĩ America thoko-inĩ kana kũrĩa thoko magũcemania rĩ, mũndũ nĩ acaragia maitho ũguo akona atĩrĩ, cai ũcio ũhana atĩa, kana kahũa kau kahana atĩa, nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtangĩnyitĩka. Koguo packaging of the product nĩ tugaga nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Tũgacoka tũgakuonia a clearing agent, atĩ kuma harĩa cikuma nginya kũrĩa airport irarehwo rĩ, cirarehwo atĩa. Okorwo nĩ thamaki rĩ, andũ a Gĩthumo nĩ tũthiaga nginya Gĩthumo ngamateithĩrĩria kwaria ũhoro wa thamaki. Thamaki ĩkĩrĩtwo Gĩthumo ĩkĩrehwo airport JKIA, ĩrarehwo atĩa? Nĩ ngunĩke wega, nĩ ĩkĩrĩtwo ice wega, nĩ ĩkĩrĩtwo karatathi ga kũrigĩrĩria ndĩkaingĩre heho wega. Transport is very important. Nĩgetha kĩndũ kĩu gĩkinya airport, kĩroka kĩndũ kĩbacĩrĩre, gĩtaingĩrĩtie heho, gĩtarĩ na tũtambi kuma na nja, na kĩndũ gĩtheru. Ciakinya kũu rĩ, nĩ tũikagĩra kũndũ gwĩtagwo cold room. Tuge mũbano wa thamaki, nĩ tũcigaga cold room. Cold room nĩ kũndũ kwĩna mbarabu, ũndũ kĩndũ kĩu nĩ gĩgũthondekerwo handũ hega gĩtakũbutha, kana kĩgĩe na ũrugarĩ mũnene wa gũcihĩithia. Tuge mahũa marĩa maumaga Naivasha kana kũrĩa kũngĩ, moka gwitũ rĩ, wĩra witũ ta clearing agent nĩ kũhakikisha maigwo handũ hega. Ũndũ wa kerĩ, tũgeka labeling, tondũ to mahũa maku marathiĩ mathiĩ Amsterdam rĩ, to nyama ciaku irathiĩ Saudi Arabia rĩ, nĩ andũ aingĩ rĩ, tũgeka labeling atĩ gaka rĩ, kabox gaka gaka rĩ ka mahũa maya rĩ, karathiĩ London ka mũrata wake, special person, karathiĩ andũ a honeymoon kana andũ a Valentine. Tũka package ũguo nĩ specific nĩ ya mũndũ ũcio. Rĩu ũcio nĩ wĩra witũ. Tũgacoka tũgathiĩ next step ta clearing agent, nĩ tũthondekaga nyamũ citagwo other government organizations. Nĩ tuge twoya mahũa ma makandamia, warehe makambani maku airport kana twakũgĩrĩra rĩ, nĩ tũthondekaga nyamũ ĩtagwo ma documentation. Maratathi macio nĩmo magũteithĩrĩria ona ciathiĩ na kũrĩa nĩ igwĩtĩkĩrĩka nĩ thirikari ya na kũrĩa. Oh. Okorwo nĩ thirikari ya Qatar No, nĩ gũtirĩ ũndũ igwĩtĩkĩrĩka. cirehwo. Ĩĩ, tondũ okorwo nĩ nyama rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtũma nyama Saudi Arabia, Riyadh, na ĩkorwo ndĩ na iratathi ĩtagwo halal certificate. Wow. Tũgũteithagia kũruta wĩra ũcio. Halal certificate rĩ, nĩ certificate ya kuga atĩrĩrĩ, nyama icio nĩ citiĩtĩkanĩirwo thĩinĩ ya Warabu, nona. Yes. Ũgacoka tũgathondeka nyamũ ĩtagwo certificate of origin. Wow. Certificate of origin nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩrigo ĩrĩa ĩrauma Kenya ĩngĩkinya kũrĩa ĩrakinya, okorwo nĩ America na kũrĩa kũngĩ, certificate ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩrigo ĩyo nĩ mĩbacĩrĩre, nĩ mĩrore wega na ndĩkarĩhio taxes. Ah. Mũbano nĩ nguo tũtũmaga kuma Athi River, he nguo tũtũmaga America. Oh yes. Na nguo icio rĩ, cikoragwo ci cia EPZ, Export Processing Council. Na thikũ ici kaunti nĩndĩraigua o kaunti ĩna EPZ yayo. Kũndũ ĩrathondeka kĩndũ kĩna. Rĩu rĩ, EPZ ĩyo rĩ, twathondeka nyamũ ĩtagwo certificate of origin rĩ, yathiĩ na kũrĩa rũraya rĩ, ndĩgũchanjwo taxes tondũ hena ngirimiti ĩkoragwo thirikari ya Kenya na thirikari ya America. Ah, okay. So ũguo nĩguo tũgĩteithagia. Wow. Document twathondeka kanyamũ ta kau rĩ, he kanyamũ kangĩ tũthondekaga, karatathi kangĩ getagwo phytosanitary certificate. Nĩ karĩkũ kau nako? Phyto rĩ, nĩ maratathi makoragwo makĩnengerwo, makĩneanwo nĩ a clearing agent kuma kwĩ branch ya Kenya ya agriculture ya Kenya ĩtagwo KEPHIS, Kenya Planters Health Inspectorate Services. Wow. Maratathi macio rĩ, makoragwo makĩrutwo kuga atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo, indo icio ũratũma rĩ, nĩ cia mĩmera na mĩmera ĩcio ĩkoretwo Kenya. Alright. Na tondũ ndĩtũmĩtwo na bũrũri ndĩtũmĩtwo na tĩri wa kuma bũrũri ũngĩ, ũtũmĩrĩtwo na bũrũri wa kuma Kenya. Wow. Nona? Yes. Haya, finally tũgathiĩ nyamũ ĩtagwo customs entry. Okay. Rĩu ta niĩ rĩ, Ĩĩ. kambuni yakwa nĩ recognized by nĩ Kenya Revenue Authority. Nĩ hetwo license ya mwaka mũgima na mĩaka 5. Wow. Atĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio kũnyita mũrigo waku, ngagũthondekera, gũthondeka mũrigo waku, ngathondeka maratathi metagwo customs entry. Kuga atĩrĩrĩ, mũrigo ũcio ũratũmwo rũraya rĩ, ndũgũchanjwo kĩndũ. Ah. Mũrigo ũcio rĩ, nĩ recognizĩtwo nĩ thirikari ya Kenya. Wow. Ngagũthondekera license ĩyo ĩtagwo ICMS. Aha. ICMS. Okay. Ndagũthondekera ĩyo rĩ, finally ngagũthondeka nyamũ ĩtagwo airway bill. Airway bill rĩ, we ũgĩthiĩ kwanyu tuge gĩtarĩ rĩ, Ĩĩ. he rĩthiti ũheagwo ya Bukinya Yes. kana Lorry Express. Aha. Rĩthiti ĩyo rĩ, nĩ yaku we wĩ mũndũ ta mũndũ ũkaingĩra ngari. Nĩguo. No ithuĩ mwena wa gwitũ wa ndege rĩ, wa cargo rĩ, tũmĩtaga airway bill. Ah. Airway bill nĩ tigiti wa mũrigo. Okay. Ũkauga atĩrĩrĩ, Ehe. mũrigo ũyũ rĩ, tigiti ĩno rĩ, nĩ wa mũrigo, nĩ wa mũrigo wa Njoroge, Nĩguo. nĩ wa mũrigo wa Atieno, na mũrigo nĩguo ũrĩa ũrawona haha. Nĩguo. Na ũthondeketwo nĩ kambuni ĩna. Aha. Rĩu clearing agent nĩguo wĩra wayo. Yes. Tũgathondeka kĩ? Tũgathondeka tigiti icio. Ĩĩ. Twathondeka nyamũ ĩyo ĩtagwo airway bill rĩ, tũkoya mĩrigo yaku, tũkamĩingĩria kũrĩa ndege-inĩ na mũrigo ũgakuo. Wow. Kwa njĩra nguhĩ rĩ, Yes. twĩkaga kĩndũ gĩtagwo supply chain from end to end. Kuma harĩa indo irathondekerwo nginya harĩa igũthiĩ gũtũmĩka. Ũcio nĩguo wĩra witũ. Wow. Wata kuona tarĩ ũndũ complicated na nĩ ũndũ raithi Ĩĩ, mũno mũno nĩũronekana mũno. tarĩ maũndũ Ti ũndũ maingĩ, complicated. hena document nyingĩ. Ĩĩ, maratathi macio rĩ, ndũngĩheo nĩ andũ othe. Aha. Ti andũ othe me expert ũhoro-inĩ wa export. Rĩu ta ithuĩ twĩna experience ya mĩaka mĩingĩ na nĩ tũĩ ũrĩa we ũkwenda. Rĩu watwara mũrigo waku, Nĩguo. tũtigĩre. Ũcio nĩguo wĩra witũ na twĩ license nĩ thirikari ya Kenya kũruta wĩra ũcio. Wow. Ĩĩ. Hĩ, na nĩ ũndũ mwega nĩ tondũ by the way ona nĩ njũĩ andũ nĩ makũĩ na nĩ makĩiguĩte mĩaka mĩingĩ, ona nĩ ũgũkĩigua nĩ mĩaka 25, na nĩ wĩra ũgĩkoretwo ũngĩona mũndũ aikarĩte mĩaka ĩyo yothe nĩ maũndũ ũhĩgĩire na ũgagĩteithia andũ aingĩ, o ta ũrĩa watwĩra nginya nĩ wĩkaga ũhoro wa gũgĩtara andũ ũhoro wa export. Nĩ mũtari wa andũ. Na nĩ twagĩkorwo tũkĩnĩrĩria njũĩ mwĩroreri nĩ atukanĩrwo hanini nĩ tondũ nĩ twakĩgweta maũndũ maingĩ mũno. No harĩ mũndũ ũngĩenda gwĩkorwo akĩingĩra mwena ũyũ, ũngĩmũtara atĩa? Tondũ rĩngĩ andũ no magĩkorwo nĩ mambĩrĩirie mũndũ aka make mistake. Mũno nĩ mistakes irĩkũ nginya wonaga andũ magĩkorwo magĩ make rĩrĩa mekwambĩrĩria? Ũkĩenda gũtũma indo nja rĩ, ũndũ wa mbere nĩ kwĩyũria, ũratũma kũ? Yes. Ũratũma kũrĩ ũ? No ũndũ wa ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ, ũratũma kĩndũ unique, kĩndũ kĩika gĩtatũmĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ. Onokorwo nĩ gĩtũmĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, kĩndũ kĩu rĩ, kĩpakĩtwo atĩa? Tũkinyie hau. Hagĩpakĩtwo atĩa? Mwĩroreri, ngwĩhoka no ũratwarana hamwe na ithuĩ, no ũrathikĩrĩria, no ũrohĩga, na ũgagĩkorwo ũkĩandĩka maũndũ ma bata mũno makĩria. Angĩkorwo no wende gũgĩkorwo ũgĩteithĩka, tũgĩtige gũgĩkorwo hihi mũndũ agĩikarĩte oro ũguo, maũndũ nĩ maingĩ. Twĩna Maina wa Young Line, nĩwe gwĩtwo John Maina, na nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Young Line Clearing and Forwarding, na niĩ mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka, na gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Tũhũmũke oro hanini, no nĩ tũracoka ihinda rĩtarĩ coho, koguo ndũgatige tũre mũtambo. Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni Zetu Zetu. Kwa zile shagla si uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke mzii. Pia usisahau Kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Mimi niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria. Halo. Na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele. 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud, 100% Kenyan, tunawakilisha milele. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũikĩria hamwe naniĩ na gũcokereria hamwe naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka, gatũrũ ka wonjoria, gũkũ gwa Kameme TV. Mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga. Ngakũririkania tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩthoma, tũkĩũhĩga maũndũ megiĩ clearing and forwarding. Tũgagĩkorwo twĩna mũgeni, na nĩ mũgeni oĩkaine mĩaka mĩingĩ mũno njorua ya industry ĩno ya clearing and forwarding, na kĩũĩkaine ta John Maina, kana Maina wa Young Line. Angĩkorwo wĩna kĩũria kana woni kana ndũmĩrĩri, nĩ tũkũhete kanya ga gũgĩkorwo ũkĩaria na ithuĩ. Hena WhatsApp number ĩ gĩcicio-inĩ kĩu gĩa TV yaku, na nyingĩ mwena wa Facebook na YouTube ũgatwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Ikĩria arata, andũ anyu na arĩa mũrutithanagia nao wĩra link onao nĩgetha mamũkĩre, na ũririkane no wamũkĩre nginya mathaa o mothe, nĩ tondũ ĩkĩrĩ hau live mathaa o mothe. Facebook nĩ Kameme TV Kenya na YouTube nĩ Kameme TV. Tuma harĩ ũhoro wa mistakes iria andũ magĩkoragwo hihi makĩmake rĩrĩa mekwenda gũikorwo magĩtwara mĩrigo kana kũrehe mĩrigo, na nĩ ũgũtwĩraga ũhoro wa nginya gũpack. Tumahe ũhoro wa packaging. Ũhoro wa export nĩ koragwo na misconception na andũ atĩ warehe indo ciaku hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũkũgĩa na mbeca immediately. Nona wega export nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa wendagia gũkũ rĩ, okorwo nĩ gacungwa kamwe rĩ, wendagia ciringi 4. No gacungwa gaka kagĩtũmwo export Rũraya, gatũmwo Saudi Arabia, gatũmwo London, gatũmwo Paris, France, na kũrĩa kũngĩ, gacungwa kau nĩ gakũhe 5 times Oh, ũrĩa ũngĩendia ũrĩa gũkũ. Ũngĩendia gũkũ. Nĩ tuge wagatũma na ciringi, wagũra na ciringi 4, wagatũma Paris, nĩ gakoragwo na nĩ watũmĩra kĩndũ ta ciringi 5 gũgatũma, no na hau nĩwona ciringi ciaku tuge ta 11. Difference ĩkorwo ĩ njega mũno. Koguo ũndũ wa export nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũnyita ta Kenya. Na ngĩcoka hau no njuge atĩrĩrĩ, Kenya last year yatũmire indo worth $11.60 billion. Right, ũririkane import ya Kenya nĩ as per, kũringana na last year, ũngĩrora statistics no wone nĩ $23.22 billion. No difference ĩno nĩ nene mũno. Koguo twĩ ta thirikari ya Kenya nĩ twagĩrĩirwo kũnyita ũhoro wa export mũno, na nĩgetha GDP difference ya ũrĩa tũratũma na irio iria tũra import hakorwo ĩkorwo ĩnyihanyihĩte hanini, tondũ twĩna capability. Tiga nĩ handũ makorwo na kĩrĩa na ũnyitĩrĩrĩku mũno rĩ, na ministry yakorwo ndĩrĩ serious mũno, njuge ũguo rĩ, Kenya ĩna possibility ya gũtũmaga indo 50% ya indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtũmwo kuma gũkũ gũtwara Rũraya. Misconception ĩyo nĩyo ĩmwe. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ makoragwo na kwaga kũbundithia. Ũkaga andũ makaga kũbundithia ũhoro wa export. Matiũĩ. Andũ aingĩ matiũĩ ũhoro wa export. Ta rĩu twaingĩrire kũu tene rĩ, nĩ tuoĩ ũhoro wa export. Ũndũ wa gatatũ, nĩ tũkoragwo tũgĩtũma kĩndũ kĩmwe mũno ta Kenya. Tũtũmaga cai, makadamia, tũgatũma avocado, indo cia kawaida. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ step ĩyo ĩngĩ, twĩka kĩndũ gĩtagwo value addition, atĩ cai waku wauma Gaturi, Gĩturi, Gaturi Tea Factory, Gĩtugĩ Tea Factory, Othaya Tea Factory, ndũnauma atĩ mũgũnda woka warehwo haha factory, wacinwo akanduti kana kũrĩa kũngĩ, wapakwo, watũmwo. Aca, nĩ wagĩrĩirwo nĩ wĩtagwo gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo value addition. Kĩndũ gĩothe kĩratũmwo kuma Kenya gũthiĩ Rũraya nĩ kĩu nĩ wĩkĩrĩrwo kĩndũ twĩtagwo value addition, atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩabacĩrĩrwo wega, kĩndũ kĩu nĩ kĩongererwo value, ongorwo nĩ gũtukanio na kanyamũ kangĩ, ongorwo nĩ kwakwo rangi, ũguo nĩ arĩa mekaga mĩcongo. Ndũgaconge mĩcongo ũtũme ũguo ĩhana. Hapana. Ndũgatũme, ndũthondeke nyamũ ici cia Mathai ũtũme ũguo ĩhana. Nĩ ihakagwo rangi wega, ĩkanyitanithio wega, kana ĩgacorwo kamũndũ, ĩgatũmwo kĩndũ ta kĩndũ tagwo kĩongererwo kĩndũ twĩtaga value addition, na nĩgetha ciakinya kũrĩa mbei igakorwo ĩ ya igũrũ. Rĩu rĩ, kĩu nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora. Nĩ kũrona na challenges cia exports. Ima nĩ Tũngĩũka hau. kũhana atĩa tokorwo no nyue maũndũ mathiaga oro wega gũkũ Aca. tũrĩre kuo? Eh? Challenges cia export nyingĩ, especially ũkora mũndũ wĩ expert rĩu ta ithuĩ. Reke nduge nĩ maita matatũ. Kwĩna society, ithuĩ ta andũ. Ũndũ wa kerĩ, kwĩna challenge cia thirikari na challenges cia international, cia mabũrũri ma nja. Haha gwitũ, haha haitũ nĩ twaria ũhoro wa kwaga kũbundithia ũhoro wa export nĩ kĩ. Andũ magakorwo matiũĩ, matiũkũĩkaine nĩ kĩ kĩu, na nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na nĩ kĩndũ kĩraithi mũno, tondũ we wĩ hau mũciĩ gwaku he kĩndũ ũngĩthondeka hau na wone kĩndũ kĩu nĩ gĩakũrehera ciringi 2. To kĩndũ kĩa mũgũnda, ona kĩndũ ũngĩenja hau nja, ona kana kĩndũ ũngĩconga hau na kĩndũ kĩu gĩgũkorwo kĩragũteithia. Ora indo ta njuĩrĩ. Njuĩrĩ nĩ cioyagwo, cigathondekwo, cigatũmwo. Nyonaga andũ makĩoya indo ici makuo marĩa mathũkĩte, magathondeka tũmũndũ, ti tũrũ twa manda wa kĩoi, tũmũndũ ũguo we tũgacongwo wega, tũndũri twega, tũgatũmwo Rũraya, nĩgetha tũtige mũndũ gũtegemea indo cia kuma China, tondũ wonaga tũkĩ-import indo nginya toothpick mani, toothpick kuma China tũ-importaga. Tũtũ-importaga nginya thamaki kuma China, nginya shoelaces, It's so sad. Nginya nyamũ tũngĩthondeka ta kĩrĩa, ta chain ici cia kĩrĩa cia gũchanji thimũ. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia mental itũ, tũcenjie ũhoro ũcio. Locally twaigua ũhoro wa kuongerera value, society twaigua ũhoro wa gũcenjia meciria. Wa gatatũ, Tu exploit kĩrĩa kĩ hakuhĩ na ithuĩ na nĩgetha tuone kana nĩ gũteithia na gĩteithia ciana citũ. Nĩ makaga mũno nĩ kuona atĩ tũingĩre ũhoro wa thirikari rĩu. Nĩ makaga mũno nĩ kuona atĩ nĩ tũra import mũcere. Andũ haha ngurubani Mwea, mũcere wao ũrathũkĩra kĩrĩa ũrathũkĩra ũrathondekera ũrathũkĩra kũu mũciĩ wao. Nĩguo ma. Makega market, no kona market ĩyo rĩ ĩ thĩ mũno. Oh, yes. Karĩa mendia mendia ciringi na tũgũraga kĩ harĩa 170 anga one kĩndũ. By the way. Na nĩ kĩndũ tũngĩthondeka arĩmi acio, tũmakũrie, tũmanenehie, tũmahe indo cia kũmateithia kuongerera magĩkũria na nĩgetha andũ acio na bũrũri ũkũre. Imports, import thaa ici rĩ gwitũ no gũkũ mũthenya mwena wa Mũthengera rĩ, ndona mami na gũkũ Nyahururu, ndona mami akĩgũra kĩrĩa fertilizer na ciringi 5,000. Ndakwĩra. Fertilizer ya gũkũria ngano na kana gũkũria mbembe. Indo iria tũratũmĩra kũ input nĩ indo wa bata mũno. Tondũ kĩkorwo kĩrĩa fertilizer ũratũmĩra gũkũria indo ciaku, fertilizer ĩyo bei ĩyo no ĩgũthiĩ yũke wone indo iria ũratũma rũraya rĩ, bei yayo nĩ ĩ thĩ, ndĩrahota kũrũa na indo cia rũraya. So inputs nĩ ũndũ wa bata mũno. Ministry of Trade, niĩ ndĩragia ũhoro wa thirikari atĩ serikali saidia, ĩhĩ, ngoragwo ndĩ very specific. Ministry. Ministry of Trade in conjunction with na ministry, hamwe na Ministry ya Finance, mahakikisha atĩ nĩ manyitana nĩgetha kĩndũ gĩtagwo fertilizer ĩikũrũke thĩ. Oh, yes. Ũndũ wa kerĩ, nĩ ndĩraigua he kamũhuhu na gaka nĩ ngwenda nĩ ndĩ stakeholder, ndĩ ũmwe wa arĩa moĩ ũhoro wa export na import mũno. Nĩ ndĩraigua kena mahuhu kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ thirikari nĩ ĩkwanjia gũ charge VAT exports. Ũhoro ũcio no ndũgame gatagatĩ ga town na njuge gũ charge VAT export nĩ kũraga bũrũri biũ. Ũrĩa tũrethugua kahora rĩ, nĩgetha bũrũri wambate na igũrũ rĩ, ũhoro wa export rĩ, nĩ kũratuĩka atĩ nĩ tũgũ charge VAT. Andũ a Murang'a aigua nĩ marachanjwo bei indo cia kwendia kĩrĩa tũ matunda mao. Ũguo nĩ kũraga mũrĩmi. No ũcio nĩ ũndũ ũngĩthũkia ona harĩa mũndũ aronaga rũboco rwake rũikũrũke thĩ biũ. Hagacoka thĩ. Ĩĩ, rĩu thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ũhoro ũcio. Ũhoro ũngĩ nĩ ũhoro wa document. Tũtũmagĩra document nyingĩ, maratathi maingĩ mũno, maratathi ta matano nĩgetha ũtũme kĩndũ kĩmwe. Onokorwo ithuĩ nĩ wĩra witũ ũguo rĩ, nĩ hagĩrĩirwo ministry ya KRA na Ministry ya Trade yenyewe ĩnyitane hamwe ũndũ maratathi maya makorwo me thĩ na nĩgetha manyihanyihe, nĩgetha onokorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo Kentrade, nĩ ũgũkora ongorwo ũratũma kĩndũ ta ngui kana nyau rĩ, tondũ tũmaga indo icio ciothe rĩ, ũgĩkĩra system-inĩ rĩ, ũgakora system ya KRA ya KWS nĩ ĩgwĩte, system ya handũ hanene, na gũtirĩ hĩndĩ document ĩyo ĩgĩthiĩ through system ciothe itakoretwo cinyitanĩte. Koguo nĩ ũndũ thirikari, ministry yagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩgetha export ĩkoragwo very smooth kuma kona ĩmwe nginya kona ĩrĩa ĩngĩ. Ũndũ ũngĩ no nyende kuga atĩ ithuĩ ta andũ a rũrĩrĩ, reke tũkumie ũhoro wa gũtũma indo rũraya, nĩ tũtige tu gũtũmĩra indo cia mũciĩ peke yake. Aca. Na nĩ kĩndũ tũngĩona ciringi 2. Nĩ tũkumie ũhoro ũcio na cikorwo ciĩ varieties. Tũtũmaga nginya tũtũmaga nguru. Haya. Tũtũma indo live. Tũtũmaga nguru, ĩtũmaga ciĩmbu cia research, tũtambi twa research, matumbĩ ma kĩrĩa ma ostrich. Nĩ tũtũmaga nginya matumbĩ tofauti tofauti. Koguo nĩ indo nyingĩ Moyagwo mũno. nĩ kĩrĩa nĩ celebs anakũrĩa rũraya. Kũndũ ta Uasin Gishu kũrĩa ngĩkũrĩire, andũ acio na kũndũ ta Nyĩrĩ, gwĩ kũndũ kwĩna tĩri mwega mũno wa gũkũria mbeniko. Na mbeniko thikũ ici nĩ hũrĩtwo thĩ mũno na gũtirĩ hĩndĩ Kenya ĩngĩ satisfy mbeniko thĩ ng'ima. Yarĩ Kenya mĩaka ĩyo ya tene rĩrĩa ndakũraga, yarĩ namba anga 4 handũ-inĩ ha ũkũria wa mbeniko thĩ ng'ima. Thaa ici tũikũrũkĩte thĩ na gũtirĩ ũndũ tũtareka. Ona ndigagwo atĩrĩrĩ, mafactory maya makoragwo tangĩkoragwo Naikuru ĩtagwo Kenya kĩ Kenya Pyrethrum Board anga board anga ndũrĩ wĩra wao nĩ kĩ? Ehe, magĩire moerere rĩu. Ĩĩ. Gũkorwo yokokĩre. Wokokĩre. Ũndũ ũngĩ nĩ ũũ, nĩ hakoragwo embassies, nĩ makoragwo na a rũraya, nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo Kĩrĩa trade attaché Alright. Arĩa makorwo rũraya, makorwo na embassy, makorwo embassy ya Kenya, wĩra wao ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Tondũ ũkoraga trade attaché akirĩte ũguo na ndareka market cia Kenya, indo cia Kenya rũraya, akirĩte ũguo gũtirĩ value arongerera hau. Koguo trade attaché a rũraya mena responsibility ya kuhakikisha atĩ Kenya nĩ yendia indo tofauti tofauti, to indo cia kawaida iria matũrĩ menacio. Ũcio nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũrora twĩ ta bũrũri. Exactly. Thank you. Na nĩ ngũkĩhoka andũ nĩ maragĩthikĩrĩria, ona arĩa makĩagĩrĩire gũgĩkorwo no narĩ korwo no makĩigue, nĩgetha mwena ũcio hakĩagĩrĩre. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ no mateithĩke nginya ũhoro wa employment na maũndũ matiganĩte. Technology nĩ ĩteithĩtie handũ kana he handũ ĩcũngĩrĩirie gũkũra kwa industry? Technology ĩteithĩtie mũno. Ari ũhoro ona social media, kwa mũbano, rĩu thaa ici rĩ, twatwa tũrarorwo Facebook, tũrarorwo TikTok na kũrĩa kũ na ng'enda icio ingĩ. Koguo technology nĩ ĩteithĩtie mũno, tondũ ũkĩenda kĩndũ thikũ ici rĩ, he kĩndũ tũtaga drop shopping. Niĩ no njikare gũkũ Kenya na nyendie spare part ya ndege kuma China, ndĩmĩendie kũndũ ta Germany, tondũ nĩ wĩkĩra website yaku, ũkona atĩ website ĩno ĩna indo tofauti, ũkamenya he kambuni ĩ China yendagia kĩndũ kĩrendekana Germany, ũkoya kĩndũ kĩu ũkendia. Mũbano, kwĩ nyonaga andũ a gũkũ magĩtũma ndwano cia gũtega thamaki, na ingĩ angĩ matiendagia kuma gũkũ Kenya. Kwĩ kwĩ makoragwo South America, akagũra kĩndũ kuma South America, ekuo ena kũu, nĩ agũra ndwano kuma Kenya, nĩ atũma America, na ndwano ĩno nĩ yamũteithia we mwenye mbeca. Koguo rĩ, technology nĩrateithia, tondũ technology ĩrehete thĩ ĩgatuĩka kanyamũ kanini mũno. Ũkĩenda kĩndũ, ũgũthiĩ online, ũgũthiĩ website, ũgeka atĩ ũgakĩgũra. Ndateithia na ndona thirikari nĩrateithirie handũ ha Kenya Digital Organization thĩinĩ ya Ministry ya Information, tondũ digital kũdigitize maũndũ maitũ nĩ maratũma tuonekane kũraihu mũno, nĩ maratũma indo iria tũrendia cionekane mũno kũndũ kũraihu, na nĩ maratũma ona mĩrigo yoka tũgakiria na raithi mũno. Ta rĩu no njikare haha na ngũhe quotation kuma thĩ ng'ima nĩ gũtũmĩra thimũ ĩno. So digital, ũhoro wa digital nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ wateithia na no thiĩ na mbere gũcenjia. O ũguo tũrathiĩ na mbere na maica, noguo arathiĩ na mbere gũteithĩrĩria. Na rĩu nĩ ndĩrakĩona mathaa nĩ marathiĩ, no he ũndũ ingĩenda tũhutie harĩ ũhoro wa gĩthomo harĩ andũ arĩa hihi mangĩgĩkorwo makĩenda gũgĩkorwo makĩingĩra industry. Ũngĩmahe motaro marĩkũ kũmenya ũhoro wa clearing na forwarding na exports? Nĩ twanjia ũhoro wa clearing and forwarding. Clearing, kwĩna kambuni gũkũ Kenya na kwĩna thukuru Kenya iteithagia andũ ũhoro wa clearing and forwarding. Kenya Revenue Authority hamwe na Moi University mena section, department ya gũteithia ũhoro wa clearing and forwarding, general maũndũ ma general ma logistics. Mombatha kwĩna kambuni, kwĩna thukuru ya clearing, na andũ na kambuni ingĩ cia andũ binafsi na thukuru ingĩ cia andũ binafsi nĩ marateithia ũhoro wa kĩrĩa wa kĩrĩa wa ũhoro wa clearing. Tene kwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ andũ a clearing ti andũ athomu. Nĩwaririkana mĩaka ĩyo ya gatene? Makahũthio biũ. Ĩĩ, no nyende kuga haha ũmũthĩ andũ a clearing tũrĩ andũ athomu, onoguo ti othe. Ĩĩ. Koguo gũtingĩaga handũ andũ matathomete. Niĩ ndekire digiri yakwa njĩ haha University of Nairobi mĩaka 30 mĩhĩtũku, ngĩka digiri ya kerĩ, ngĩka diploma hakuhĩ 4. Thaa ici nĩ niĩ ndĩna diploma ya kipekee ya ĩika gũkũ Kenya through the World Bank, diploma ya international trade. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ nayo. And in conjunction with after nĩ Africa Free Trade Area. World Bank nĩ yanyonire kĩona atĩrĩrĩ, ndĩna nĩ ndateithia andũ mũno gũtũma indo na ndĩna potential na ndĩ mũndũ ũkĩrĩte mabuku, ĩkĩnjĩra, ĩkĩ-sponsor, ĩkĩnjĩra rĩu we nĩ ũgũthoma ũhoro wa international trade and exports. Koguo Kenya tũrĩ andũ, nĩ ndĩ wika gũkũ Kenya mũthomete diploma ta ĩyo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, nĩ twende kũbundithia ciana citũ ũhoro ũcio, tondũ tene gwatuĩkaga atĩ wagĩa na D minus na kũu ũguo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ wathira. Ndũngĩka wĩra wa clearing. Clearing wĩna kũgĩa D plus wĩ sawa. Nĩ wĩka ũhoro ũcio, tondũ onokorwo hau nĩ kwenda wenda mathabu mũno, tondũ kaingĩ rĩu ũrĩcemania na mathabu haha, mathabu harĩa, mathabu harĩa, Oh, yes. taxes haha, taxes harĩa, taxes harĩa, No nginya ũgatara ũmenye mbeca nĩ mathabu. mbeca cigana. No we nawe wakĩhĩtũka hau rĩ, Yes. wĩtare ta ũmwe wa arĩa marakĩrĩa matunda. Koguo ũhoro wa education nĩ wa bata mũno. Na njuge ngĩcoka mũciĩ, no njuge atĩrĩrĩ, kambuni yakwa ya Youngline Clearing and Forwarding nĩ ĩraheana mataro free of charge. Mĩaka hakuhĩ 20 nĩ ngoretwo ngĩteithĩria andũ na mataro itaramachanji na ciringi ĩmwe, ũhoro wa kũmenya kũrĩa market mangĩkĩona indo ciao, ũhoro wa kũmonia ũhoro I mean, indo cigũtũmwo atĩa na maũndũ ta macio. Koguo nĩ heanaga free of charge ũhoro wa kũmatara na kũmonia njĩra, tondũ tũtwarane ithuĩ ta rũrĩrĩ rĩ, nũ ũngĩtũteithia? Gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Nĩguo. Koguo nĩ ũndũ mwega mũno makĩria, na nĩ njũĩ he andũ aingĩ ona mangĩkĩenda gũgĩkorwo magĩũka gũthoma. Koguo tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa andũ mangĩgĩkuona, ũrĩa mangĩkũnyita, mũndũ wĩna kĩũria na mũndũ ũngĩenda ona ũhoro wa training ĩyo kana gũgĩthoma maingĩ megiĩ exports. Ciugo cia mũthia iria ũkĩehera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ona angĩkorwo mwĩroreri nĩ aigua maũndũ maingĩ mũno, hena ũndũ wa bata atĩ agĩkoma egũgĩkorwo akiuga mĩaka ĩgũka nĩ ateithĩkĩire Kameme nĩ ũndũ wa Maina. Ũndũ wa mbere, Kameme nĩ gakoretwo gagĩteithia andũ aingĩ mũno kũmahe ũtaro wa maica, to wĩra tu kena biacara. Ta rĩu kĩbindi gĩkĩ rĩ, gĩteithĩtie andũ aingĩ mũno. Nĩ njũĩ andũ mateithĩkĩte nĩ mataro na ataramu arĩa ũrehaga gũkũ. Niĩ ndĩ ta Maina wa Youngline rĩ, no njuge atĩ me free kwaria na Kameme, me free kũnjũria ũhoro wa clearing and forwarding na nĩguo mateithĩrĩria, na hasa hasa ũhoro wa export. Ũngĩenda gũkirirwo kĩndũ gĩothe, kũ export kĩndũ gĩothe, aria na ithuĩ, tondũ ithuĩ tũkoragwo twĩ open heart, open book, andũ a gũteithĩrĩria. No ũngĩkĩenda kũnyona rĩ, ndikĩrĩ ng'enda-inĩ. Facebook njĩtagwo, I mean, njĩtagwo Maina wa Youngline, na kana Youngline Clearing and Forwarding. Handũ-inĩ ha email, ngoragwo na email, info@younglinekenya.com. Na ũngĩenda kũhũrĩra thimũ, nĩ raithi mũno, 0722 708 208. Na ningĩ kana njokere hau, 0722 Ũcokere. 0722 708 208. Nĩ ngũkũhe mataro mũrĩa ũngĩtũma indo rũraya na mwana waku harĩa angĩgĩthomera. Arabu ũngĩenda gũtũcerera, tũkoragwo na obici airport, JKIA, Westlands tũkoragwo na obici, na Mombatha. No kaingĩ rĩ, nĩ tondũ wa gũteithia andũ arĩa mara export rĩ, nĩ ũkũgũra mũno airport. Tũkoragwo cargo section, JKIA, office number 153. Kũu nĩkuo Youngline ĩkoragwo. Woka nĩ tũkũnyita na moko merĩ na tũgũteithĩrĩria gũtũma indo na nĩgetha rũciũ rũngĩ ũkona kĩndũ gĩgũteithia maica-inĩ maku. Koguo ũcio nĩ wĩra mwega na andũ makorwo tayari kũ embrace ũhoro wa clearing na specifically ma embrace ũhoro wa exports. Ũguo nĩguo tũgũkũria kũ bũrũri. Exactly. Na thaa ici ũngĩrora, hena andũ rĩngĩ ũhete motaro, ũkamakũria, ũkona magĩka wega, mathiĩte na mbere harĩ industry ĩno? Nĩ ngũrĩtie andũ hakuhĩ, mũndũ binafsi, ti kambuni, mũndũ, andũ binafsi 400 ma kĩndũ. Ũkona mũndũ ũcio ũratũma kiro 20, thaa ici aratũma containers na aratũma na ndege tons and tons and tons. Nĩ ithuĩ tũratũma cai mũingĩ mũno Kenya. Kambuni yakwa nĩ ĩratũma cai mũingĩ mũno Kenya, kuma kũrĩ andũ binafsi magũra cai kũrĩa maragũra ma, nyama mathĩ ciathĩnjwo kũrĩa irathĩnjwo. Kambuni yakwa nĩ ĩratũma indo nyingĩ mũno. Twanateithia andũ arĩa matũmaga kiro 20, kiro 50, kiro 30. Ũkona mũndũ ũcio aratũma nguo nyingĩ mũno, aratũma njuĩrĩ nyingĩ mũno, beauty product aratũma nyingĩ mũno, ũkona nĩ tons and tons. Na mũndũ ũcio ona acemania nawe rĩ, akũgũrĩra nyama ya kiro rĩ, kana kĩndũ kĩrĩa mũrĩkĩnyua hau rĩ, ũkona mũndũ ũteithĩkĩte maica-inĩ. Exactly. Wow. Na tũtanarĩkĩrĩria, hena kaũndũ ingĩenda gũkĩmenya woni waku, nĩ tondũ ũkĩrĩ industry ĩno mĩaka mĩingĩ. Warora maitho harĩa tumĩte, harĩa tũrĩ, na mũno makĩria harĩa tũrorete mĩaka ĩgũka, ũrona industry ĩno ĩgũkorwo ĩha? Industry nĩ ĩrakũra, no ĩrakũra na njĩra nini mũno. Twagĩrĩirwo nĩ gũkũra na njĩra na ihenya mũno, no nĩ tũrakũra na njĩra nini tondũ maũndũ mangĩ nĩ maroka magatũhutia. No ithuĩ tũrĩ industry-inĩ ĩno rĩ, nĩ tũrageria tũgĩka atĩa, tũkĩũkĩrĩria. Ta rĩu nĩ kũrĩ na thĩna wa Hormuz na kũrĩa kĩrĩa arĩa mararũgamagia meri na kũrĩa. Koguo kũngĩkorwo kwĩna kĩndũ ta kĩu ũguo rĩ, nĩ tũrageria gũtũma indo na ndege mũno nĩgetha ĩkĩrũgie kuma harĩa Itoi ici cikĩrĩ na kũrĩa mwena wa rabu tũgateithia ũhoro ũcio. Koguo ũhoro-inĩ wa gũkũria wa mĩena wa biacara ĩno na ũhoro wa exports nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere wega. Twĩhaga gũteithĩrĩria na we na niĩ na ũrĩa ũngĩ rĩ, twanyitanĩra rĩ, tũgũthiĩ kũndũ kũraihu mũno na nĩtũgũkũria bũrũri wa Kenya tondũ twĩna jukumu ithuĩ. Tũgetere tũtigeterere na kũu tĩ twandĩkĩrwo ciana citũ, reke twĩyandĩkĩre ciana citũ. Na no menya sector ĩno yandĩkĩte andũ aingĩ mũno, andũ aingĩ mũno, drivers, andũ a kũpaki, andũ a kĩ a gũtua macani kũrĩa, andũ a kũgetha, andũ a kũingĩria ngari kĩrĩa ndege, mĩrigo ndege-inĩ na kadhalika. Twandĩkĩte andũ aingĩ mũno raini-inĩ icio ciothe. Ĩtagwo supply chain effect, atĩ kuma harĩa yahandĩirwo nginya harĩa yakinyire mũico, andũ aya othe marateithĩka kwa njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. Niguo. Ĩĩ. Wow, thank you mũno makĩria. Wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra gũka watũgaĩra motaro na gĩthomo o ũguo tũhũ, na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ mwĩroreri nĩ agĩkorwo agĩteithĩka no ũhoro ũcio no ritũ. Mĩaka ĩgũka nĩ agagĩkorwo akĩrora akaririkana hena mũthenya ndateithĩkĩire ceceni ya Kameme TV through Maina. Nĩma. Thank you. Wagĩkinya mwena ũrĩa ũgũgĩkinya, ũmageithie mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ mũndũ gwĩtwo Romanju. Willis nĩ ekwĩroragĩra akĩnjĩra ndigĩrĩre nĩ ndakũgeithia mũno. Nĩndageithĩka na mũgeithie mũno. Na itanarĩkia no njuge atĩrĩrĩ, Maina wa Young Line oĩkaine mũno nĩ tondũ wa gũteithia andũ gũkũra By the way. nyĩmbo-inĩ cia aini Mũno na arĩa makĩria. angĩ. Rĩu ta kambuni ya Young Line Clearing and Forwarding nĩyo ĩsupportĩte aini othe Kenya, specifically rũrĩrĩ rũrũ tũraria naruo. 67 of them, andũ 67 nĩo supportĩte, andũ itoĩ ta ndacemania nao na andũ nyendaga makũre By the tondũ niĩ way. wendo wakwa ta Maina wa Young Line nĩ andũ makũre na kĩheo kĩrĩa mahetwo nĩ Ngai rĩ, magĩkũrie either ũini-inĩ, mathako-inĩ By na the way. kadhalika. Nĩguo. Ĩĩ. Ona nĩndĩrakĩmenya aini aingĩ nĩ magĩkena nĩ megũtwĩroragĩra. Joyce wa mama nĩ makũgeithagia mũno, thengiũ nĩ kũnyitĩrĩra. Andũ a Kĩoi acio othe nĩ nĩ andũ mageithĩke akwa. In general. Ĩĩ. Wow, mwĩroreri, tũgũgĩkwamba gũkinyia hau tabarĩra itũ ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa angĩkorwo nĩ wacererwo, ruga mwena wa YouTube Kameme TV kana Facebook Kameme TV Kenya na nĩ ũkwamũkĩra tabarĩra ĩ yothe. Mũgĩe na hwaĩ-inĩ mũthaka. Ĩtĩkĩra gũcemania hamwe na niĩ Ngai enda mũthenya wa rũciũ mathaa o ta maya ma thinacara o nginya thaa 1. Mũnjĩtaga Wangari wa Njenga gũkũ gwa Kameme TV, tabarĩra ya Hũmũka Gaturu ka Wonjoria. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote. Wet fry, dry fry. Stew, koma. Fuel ni pork. Focus ni pork. Boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork. Ni pork safi, life safi. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder.